Thank you very much. Tumahurira iruhere bagathini waletore ya Jesu. Thank you muno muheshimiwa. Ni todo akoroha mwana ithu ntona wa supporta kaithu tukakagaitu. Now the marutete mwana raiti akurathimo na kugo no vaendu gathaina tuna cio. Turugame thandu na ni tukame haha. Turekererie kiugo ciugo ni rutaga wira. Lekei tugwete kirathimo hari andu aya. Eh, rugama ihazula ni gatha cia ngai tumarathime. Turenda gwetekia mahoya matikurira mweshimiwa ndona hetia gyoka guku kungaine ukurathima ngai tuhoe mwathani thiini wari tore Jesu Kristo aya marugamite mbere yakwa mwathani na mbere yaku ni marakubatara muno makiria ngai wa matuine thengio ni tondu wa kwinyihia kwa kunene baba wa matuine ona kuruta indo cia ngai ihinda riri mwathani mbere Lincoln arahota gucerekera miaka 10 ngai wa kigongona ona ngai witu mena ihoya mena rio baba Lia gutongoria bururi yo muthamaki wa thamaki. Tungitikirika mbere yaku mwathani witu. Muthamaki amarugamite mbere yaku na mbere yaku ngai. Cuthiria nyota wa muthamaki. Ungitikirika mbere yaku muthamaki wa tha. Witikire omwe wothe haria eririe gutonya. Kwambiriria muthi mirango yake hinguke ngai. Mwathani turike wanjaini giki kiaro iro muthamaki mwega. Wene ugite andu ari kana tatukiria makoha thi nigikohwo nginya iguru na kiria makoha makohora nigikohorwo aya kiria giothe kingi mahigisha nikio tuo hathaini wari tore ya Jesu na nitwatangatha mwathani mutheru muthamaki magikarwa mabere ya muingi ngai umahe kwendeka muthamaki ciugo ciao ikimaro rimeine mwathani kwambiriria muthi nginya tariki 9 mweri we 8 magigata mukashuga uria munini na uria munene ngai Urugamite mbere yakwa na mbere yakwa ngigata mukashigwa mwathani witikire ngai witu matuike akwendeka ndatambũrũkie moko makwa mbere ya ndungata ciaku nĩ tondũ nĩ ugĩte thĩinĩ wa Timothy tũmahoyagĩre na nĩgetha tũkorwo na thayũ ngai wa matuinĩ na tũikare twĩtigĩrĩte rĩtwa rĩaku baba twatambũrũkia moko maitũ ngai hamwe na ndungata ici kwambĩrĩria ũmũthĩ ngai wĩtĩkĩre kũrĩa guothe matarendekete kũrĩa guothe marĩkinyaga na magũrũ mao kwambĩrĩria ũmũthĩ makime kĩwanja gĩkĩ ngai ũmahe kwendeka ririkana mweshimiwa mũturi ngai wa matuinĩ mũthamaki ĩtĩkĩrĩte gũkahana njĩra ya kwĩnyihia baba baba tunakuomba ukaweza kumuinua akaweza kuchukua usukani wa hii taifa bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako asanti maana wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu na tunajua kwamba baba hakika siku moja atakuja kusifu jina lako na kulihimindi asante bwana katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tuseme wote amen amen